Aingĩ aitũ tũĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi kumana na ũrĩithia wa mahiũ, no ona kũhana ũguo rĩu maũndũ no marathiĩ macenjetie. Mũhiano mwega arĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Ole Ntipis County ya Kajiado. Kũhĩtũkĩra ikundi itiganĩte, rĩu atumia nĩ mahotete kwĩyũkĩrĩria na kũingĩra ũrĩmi-inĩ kũhĩtũkĩra mataro ma ataaramu a ũrĩmi kuma mwena ũyũ. Kila wa mwezi tunakuwa na training ya farmers kuwasaidia katika kukuza mimea, especially nyanya, tunafanya hoho, tunafanya cabbage, tunafanya mimea yote. Atumia ya macemanagia rita rĩmwe harĩ o mweri nĩguo gũcenjania meciria na kwamũkĩra mataro kuma kũrĩ ataaramu a ũrĩmi. Aingĩ ao makiuga matingĩringithania ũrĩithia wa mahiũ na ũrĩmi wa kĩrĩu. Turi wa kulima kwa sababu ng'ombe zetu zimeisha, zimekufa zote. Tumebaki hivyo na tukaonelea heri turudi nyuma tukalime kwa sababu tumeona hiyo ndio inatufaa. Nyingĩ cia irio iria marĩmaga cioyaga ihinda inini mĩgũnda-inĩ na ũguo baita ya wĩra ũyũ yũkaga na ihenya. Market iko ya nyanya tunauza katika soko zetu za hapa karibu, na ninge encourage wakulima wote katika Kajiado County, tuna mashamba iko maji tuweze kuanza kuembrace kulima. Ona kũhana ũguo arĩmi aya maugĩte no mende ũteithio makĩria ũkoniĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu. Ora ũndũ ũmwe na kũria thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie kwenja marima mangĩ ma maĩ nĩguo gũtheremia ũrĩmi wao. Kwenye maji naanzia kuweka handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.